wanaitaga siri ya machozi haya ni wewe wajua. Yes. No comfort daga no comfort todo wariri. Twina andu mararira, twina andu mena kiaha, twina andu maracakaya, kwina andu mahinyiririo ona muno makiria, kwina andu mataramenya rucio rugaikara atia, kwi mundu kinyite muico na akaiguaga ne kinyite muico na ndari na mundu angiarire kana mundu angira. Masikene amwariria amwira atiriri no aririe Ngai na amwire atiriri nima nindirarira ana anigeretie gwetha uteithio, nigeretie gwetha mundu hihi ingira thiri ciakwa no ngaga. Yes. No we Ngai we uturaga muoyo, we mumbu iguru na thi, we wombire indo iria tuonaga na iria tutonaga, nie ni njui ati hitho iria i thiini wa mwiri wakwa na muoyo wakwa we ni umiwe. Yes, and you get comforted. Yes, ni tondu riu nako kwala hile thina tita kwera gwati a problem shared is a problem halved. Maita maingi no kimihavaga no ningi thina ucio wahota uningi ukaigua were urende undu cio kume ne akwenda mundu o wiruta kugura mannequin ukameariria goro ario ora mannequin ita mannequin. Yes. Manya magura ko mekira go nguo okoro na kemwe ogete your best friend ukirugamia murango ine ona wakinya ari wakihora high five ugacokwa ngera ri tuingire igutina tinda wega kego yoro tuingire ikathi hari andirie ukake yohoro. Yes. Tondu ri wahe muthoni uhe saimo uhe katandeto ciaku no wathira. Yes. We ugwicia ni wacinina na nuthu gukwiragwo wira wate ati ni wahumuka kogo ugocoka usikume na kuria thutha riu cie full force mundu aigwira ati hahe na kiande giaku uriragire ho kareko kiande uriragire kiriku kongerera thiku cigana kiande-ini kiu kana ke available thiko cigana maita maigana. Exactly. Yes, that's the thing. There's no one who is ready to solve your problems. Even the government is not ready. Yes. So hakinyaga ati ndikukuhe kiande giki uriragire ho okoro hatire na benefits is kaput. Yes, there has to be benefits. aikoni rona guti kindu we uri ara benefit nakio uri oraririra ucio oraririra angituika we ndari kindu arona he muriri ti kumurihora muriha we orarira ati ndari kindu arona he muriri you are on your own. Yes. No hakorirwo ni gukunengera kiande giki uriragire na nie njetheo kindu ndiriraga thiini waku ukanengera yes etagwo benefits nicio icio na nikio rona kaingi na kaingi ungithio he mundu uhoro wa muhe uhoro tondu there are no benefits. He's out there broadcasting. Yes. No hena benefits ndi akiraga ambe athumange tondu nu ko na andu meruniri no ringi mundu cia runiri no ena mbia manyita. Yes. Eruniri koguo uroka kuririra nake ni aramenya ati hari undu ariteithika toguo tondu riu hari ari gwita mugicamania nigetha ukimwire uria uruniri urakigurirwo ni riri akiro uragura thamaki we ni uriri haraji we ni uragura thamaki kahua thaa 10 kahua no riri ha usikaije ona rigi gwita gukwira ukiorire no gwita weha ni go ndirauma tauni oroka kurira thaa cigana ndangigikwira uguo no ni aramenya arakuria ati urona ugikinya matura maya thaa cigana. Let me tell you, kaingi na kaingi ungeiturura there are people who will take advantage of that. Yes. Especially angikorwo hena kindu gitagwo benefits. Uthie kwi mundu we mutumia, uthie kwi mutumia ongi umwire uria gwaku kuhana na uria guikaire na thina uria wingi winaguo na murume guo. I'm telling you. Yes. Okoro ni mundu utari na ungai thiini wake reke ngwire utaona maajabu no akorwo na ringi na interest na murume guo no ndi agutuika very close to you. Yes. Na ringi ona akumagarie agutonyie njira ya gitwari ako introduce maundu utaramenyaga ati ona mekuo
ati no tondu riu ni akuheire kia ndi uririre na murari no na kaundu karia karari ho no ngo kaundu kanini muno gatagati gaku na murumegu ugakoraga muoranwo na ni muoranwo completely. Yes. And then mnaachana. Ndirakwĩrĩa agĩkwĩra ndonire mũirĩtu andĩkĩte gũkũ social media akauga andĩkĩtwo wĩra wari mwega mũno mũno makĩria na ari muhiku anyita alikuwa ameoreka no percentage nene yale amari wa wabici kana kuria marutaga wĩra ri they were just ladies who are not married. Yes. Anyita so they used to talk na magakiaria no kego maike discredit kehiko no leo matangehika na akigea no mwe wari very close nake aikambia kumwira gwakera guikaire rira matarahotana na murume eturuthwa muthemba ta ucio tondu tukoragwo twiho tutiraiguithanio na tumire nyumba tutekwa akamuragia for what niki wagite wira wina guo mwega kana kauga aku kamwe no gakureme. That is it. Yes. Anyita na moiso ri she decided to leave. Anyita agitiga wira agitiga kihiko na akiuma akauga thutha ucio ri niguire maica magira muno na kigwe na freedom njega muno tondu gutire mundu kamurio inuka thaa cigana tire mundu ramuria kiuria marikanira wabici Saturday na tugathie na Ivasa ni gukura ni itago road trip. Yes. Gitiweyo makanogo katare mundu ngikatia ungiuria kigwe maica magira wega muno ari wona ndari mundu kumuria mena relationship nao no anyita riu kiundu kia muthemba ta ucio. Yes. Then after a year ri kuria ndikitwo ri she was declared redundant. Yes. Anyita akivutwo avutwo rä rä avutirwo rä no fortunately gane ari na kabiacara o kanini aigite on the side koguo acokire kabiacara-inĩ gake thutha wa kũvutwo rĩ immediately 6 months down the line akiamukira kindu gitagwo invitation. Yes. Invitation ya wedding igatagati kau now the former husband no invitation yari gatagati ka muhiki ura murata wake wa kirathi kia mbere anyita. Yes. Uria watumire aume gwake uria watumire nyarane na mene murume na akimutiga anyita muhiki ucio amutumire kandi ya uhiki riu ni arahika riu ariragira guku social media kiuragia kandu makoo mahana atia ojere keiko ni kiuru coke oike ni tondu aingo gitiragucabu tondu ri thiini wakio atiriri we kamba ukiapatia watu mashinda yako nikio raigua siri ya machozi. Na in fact let me tell you andu aria makoretwo me successful thiini wa maundu maingi ni undu wa kumenya thiri ino ya kwa gutuhukaga kwa gutinda ukimemerekia maundu maku we ukahorera nginya tubiacara kwa gutinda ukimemerekia guthoma gwaku adventures yaku your next plan kuhorera na kwira Ngai nduma rurimi ruru rwakwa nduma kanua okanua ni ikahu no riu payuka tathiukaga ne horo wa muthuri waku mwana akuria tumia na kou ndio ria kuria mathia athuri acio makahingithio mahingithagio magatiga gutuike ona maita tu story tatu ingi tu oiguana guku no igua atumia makere ugacoka ukaigu mandu ukimagine angirekire uguo thio karie enda ukaonge ni ati acio wathi wa memerekeri wa mera uhoro wa uru wa muthuri waku wewe coka kuigua hari umwe ari tu ari arataku ningi ukaigua ati riu we wauma kwa muthuri go niwe matura na muthuri ona itunda ritake gwako raiu ningi atiriri ikaigua ndakura no kiria gituriaga percentage nene ni mudomo na ndio unatambuaga kuna miungu ingine
wiguaga taru mandiko maugite ati ni ngai waku ndukanahoe ngai ingi akonde ngai uraiga uguo ri itigukimenya ni gukiritwo kaitungi na andu ni matoe ni kuria we otoi tondu na interest turat mangihoya ungituika interested ona no koro no kuonio ona no koro ngiuma furu eno Okore tukaitu utongi. Okore tukaitu utongi. Okore tukaitu utongi. Aragia ati ugethi agwa muthuri wakwa siji muthuri wakwa what ndekaga kanekaga he loves me so much sijui sijui by 5 is at home keragia tuthungu tu wana ukaria na thimo ndo kaiga mucera na mukundu akundukaga take we ukiorotaga andu angi kigaga I wouldn't believe that was my friend who did that riu aragia riu na gikuyu aragia na gikuyu muthuri waku akandu akaciathire ciiko kana mutumia wakwa sijui my wife sijui what basi wera ngoro yaku ukera ngoro yaku kiga na mutumia wakwa ni mwega aranjikire kaga ciathire ciikurukire kana muthuri wakwa ni mwega umia ndete oja ya gate ukomenya ni kuri tukaitungi andu mahoyaga ahingithagio reke ngwire ukarigwo kahingitwo naki mawega macio ronaga mothe magathira atuika munyawa na kwirire mutumia athiite one of police station athiite police station imwe agithii agikora agithi mwena wa jenda agithii agikiripoti uria muthuri wake akoragwo muru na uria atakoretwo mwega na niamuhuraga na riu athiite kuripotera niamuhurite no akiga muthuri wake ndakoragwo muru ciathire ciaikurukire uria erire amwirire reke nguteithie abireza kusaidia wewe amuthigari we mutumia airuthi amutwarire kwa mundu wa kumuthondekera murume murume cia thondekirwo ni rwa personero tikaru nurukoro huku guku ndicigo igaga tumaga tuite maithori gathuri kau gatwikire uguo watuika uguo muthuri tondu wathie wewerwo ni ukainukaga tene wi muthondeke ugaikara hau weterere uria mutumia aroiga na athondekithio ni thirikari iyo yagu tondu uria nake ni akuria kanyamu yonania kuria ugutwarwo akanikirwo reke ngwire akaigua wega akanikwo gutwaragwo rĩu gwĩtaka mande kwe kundu atwarĩtwo agaikarĩra nguru uriko wĩtagio thiaga kuu getio akandu getio agakĩkia mũndũ ũcio akwana magetwo karia ũkĩrĩa ũrarĩo ũrĩa karia kati yake akona muthuri mbaithe agera mu ni ambĩrĩria gũcenjia ambĩrĩria kũinũka tene harĩa hothe mũrathiĩ nake na ndarenda tene ũndũ mũngĩcemania kana ona mũndũ ũngĩmenya nĩwe muthuri waku ona mwaragia thikũ ciugĩgĩre akwĩra mũndũ aige gwake ũrĩa ũyũ mũndũ mũrarĩaga story akwĩra mũndũ ũkona nĩeohora akanikitwo na no macoka makona gatawarithima muno to kumenyeka tabe kumenyeka agacoka kuo ringi ndu rĩu atia to gethiria nabii omoke rĩu mahoe ningĩ atĩrĩrĩ kũgũgĩka atia ndũgũcoka kũrĩa wakanikĩirwo ũndũ ũngĩcoka ndũgĩthiĩ gwetha ũteithio kũrĩa maundu mathũkĩire kaingĩ andũ acio mahoyagĩrwo nĩ andũ arĩa rĩrĩ thĩinĩ wao gũkoragwo ũma na kĩhoto na roho wa Ngai nĩmo mahoyagĩra na magacoka raini akahingũka ũkambia kũria mutumia kaya ararĩkũ akwĩra ndĩrakĩrĩ kũ tũgĩkoretwo nawe gũkũ onire to ririmire mũno akona nĩ ekũmenyeka akona nĩ ũkũmenyeka na hĩndĩ ĩyo warĩhwo ũroka muonetie nyamũ nĩ cingĩrire nake agakũnengera karisti ga tũmaũndũ tũrĩa arakĩenda ti ũrĩa ũkĩagĩrĩte na hĩndĩ ĩyo reke ngwĩrwo kanikĩtwo kaigua wega ĩra no andũ gũkũ maronania najua kuna miungu mingine huko endelea tu kuongea gateyo
ndokera wandu uria nguku ciake ri ora ikoragwo ci cana ciukaga ithiete ikuhingo inamie karigagwo thikũ ici gũtirĩ mũndũ wĩhũgũraga nĩkĩ kana nĩkĩ ndekire ũrĩendagia njui ege ngwĩre ũrĩa kĩra ona tito wacai wa marigiti ona thĩna wake tarĩ kanua tũu titũ mũndomo ni nginya akahingithio gũtirĩ mũndũ wĩkanua ta mũndũ ũcio nginya twĩrathairia komaga gũkĩra thaa cigana kau nĩ kanua mũndomo na andũ no maraigua nginya njathi na tiwe wendagia cai wiki marigiti no maraigua ati wendagia cai marigiti wika anegene tũranegena na ũmenye rĩu gũkũ aranegera nginya mũndũ wĩkĩrĩa wĩ Bayern yes Munich na mũndũ wĩ Russia ta mũndũ atũria tũthikagĩrĩria Russia na arĩa a Kuwait na Iraki na Iraki ũgwa kũhingwo nĩkĩ we tito utajua kuna miungu mingine wewe endelea kuongea tu wacererwo hanini hĩndĩ ndakinya tena nĩngũcoka atĩ nganjũkĩre thaa mũgwanja thiĩ ngendie cai mũndũ angĩra ngehũria ehe kũu kamũndũ gathondekaga mbia twĩ toro kandika kandika